Nĩ nyĩmbo cia kũrũhia na gũkena mũciĩ-inĩ gwa Caroline Muthoni, mũtumia ũrĩa kĩrĩro gĩake kĩa mĩaka mĩingĩ kĩracenjirie na gũtuĩka mĩtheko kumana na gũtanahĩrwo na mwana, kĩheo kĩrĩa akoretwo etereire na nyota nene. Thabarĩ ĩrĩa aroiga ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Nimefurahia sana kwa gift ambayo Mungu alinipea, na nilikuwa nimekaa for a while bila mtoto, but wakati nilikuwa naenda through FB ndio nilipatana na Marian. Agĩtarĩria aihũirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ, Muthoni oigĩte arakoretwo orĩtwo nĩ mwĩhoko wa kũgĩa mwana, hĩndĩ thutha wa kũrũmĩrĩra mawatho ma ũrigiti nĩonete moimĩrĩra mega. Hata sikukaa sana, nilipata mtoto tu, hata I think ilikuwa a few months nikapata mtoto hii. Sina encourage wa mwenye ampati watoto, mmekaa sana bila kupata watoto. Marian is the best. Ukimwona atakusaidia hata kama umekaa miaka ngapi. Mary Muthoni kuma Marian Natural Remedies, ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩtirithania thabarĩ-inĩ ĩno na Caroline Muthoni, atarĩirie na kũhinyĩrĩria bata wa kũhũthĩra ndawa cia kĩmerera hĩndĩ ĩrĩa atumia mekora na mathĩna ta maya, ithenya-inĩ rĩa kũhanyũka gwĩkwo operation thibitarĩ-inĩ. Atumia arĩa othe mena thĩna, na especially tondũ atumia ningĩ option ya mbere ĩkoragwo ya kũrutwo, either kwa nĩ fibroids ingĩ nĩ kũrutwo, kana kwa nĩ mĩkiha ta ĩyo nĩ gwĩkwo operation. Atumia acio ndĩngĩmera atĩ mahĩmbĩrie ndawa cia kĩmerera. Ndawa ici nĩ njega na nĩ ndawa tũthiĩte na mbere tũgĩkaga research gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩa na ndawa makĩria ya iria nginya twĩrete ta ici, ndawa cingĩhota gũteithia andũ makĩria handũ ha gwĩkaga operation. Muthoni hamwe na aruna ake marĩ na gĩkeno thutha wa mũruna wao gũtanahĩrwo na mwana, mahinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria ndawa cia kĩmerera na arigitani akindĩrĩku a ndawa ici ĩrĩ njĩra ya kũhonia mĩrimũ yao gũtarĩ na ngarama nene. Tũkĩte gwĩkĩra ũira atĩ Ngai nĩekĩire bamĩrĩ ĩno na mena gĩkeno mũno makĩria, na ũmũthĩ onongerera mood itũ ya gũkũngũĩra. Rĩu ena kana gake, rĩu kena mĩeri 8 na kana kega mũno karakũra wega. So onawe wĩ hau rĩngĩ wĩna thĩna ũcio wa infertility, tũkĩte gũkwĩra kwĩna mwĩhoko. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.